Anake muciĩ ngucanio-inĩ no marũmĩrĩrie tharĩkĩra cia Fit United iria marĩ mathĩra ndũrũ ya bao 2-2. No nĩguo gwetha mũhotani, timu cierĩ iraringire penalty 5 cia gwetha mũhotani. Bridge Commandos makĩremwo gũbunga penalty 3, Fit marĩũkia kanya kau na kũhotana penalty 4-1. Ngucanio ĩno ya kĩrata irarehire hamwe timu kuma taoni ya Nairobi gũthima hinya anake itũra rĩa wĩyũmĩrĩrie, na mũico wa ũhoro timu cierĩ iraumĩra kĩharo igunĩkĩte na njĩra itiganĩte. Ongea na ref pale. Ref anaitisha yule mpira. Kambuni ĩmwe ya ũkombithania wa mbia nĩ ĩraharĩria mathako maya na itemi rĩa kũhe andũ anini mĩeke ya kũhingũra mabiacara wona moya ngombo. Ciana citũ nĩ ciũrĩte mũno nĩ ũndũ wa njohi, maũndũ maingĩ, ũgakora nginya airĩtu anini they are even getting pregnant because of matirĩ na ũteithio, matirĩ na ũkũ. Youth country wide ingĩenda merũgamie me hamwe na makorwo me hamwe makageria magerie kũnyitana, mageria na ikundi, na ithuĩ tũrũgamagĩrĩra ikundi. Iharo cia cukuru cia mũthingi ikoretwo irĩ kĩhonia gĩa kahinda kũrĩ timu itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, kuona nĩkuo timu nyingĩ heagwo ciĩkĩre meharĩrĩria. No rĩrĩa iharo cia cukuru cia hingo, anake aya matikoragwo na kũndũ gwa gũkũrĩria taranda ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.